Kuri muthenya wa Jumapili, kaunti ya Laikipia niguo yandikithirie murwaru wa mbere wa murimu wa COVID-19 thutha wake gutuika aumite thabari kuma Nairobi mwena wa Isiri kuri muthenya wa Jumatatu ya kiumia kihituku. Na thutha wa kuigua mwiri wake utari mwega agithie thibitari na agithimwo kuria maumirira monekanire ati ari na murimu ucio wa COVID-19 na kuma hau agiikio keheri-ini mwena wa Nanyuki kuria riu arathie na mbere na kurigitwo. Muthenya wa mweri 31 mweri wa gatano mwaka uyu ni kuratangathirwo ati twina murwaru wa coronavirus thiini wa Laikipia County. Ndrenda kuga nima twina murwaru umwe wa coronavirus thiini wa Laikipia County, na murwaru ucio nitumuoete na tukamwikira keheri-ini ari kuria gwitu Nanyuki. Kuringana na CC wa ugima wa mwiri Dagitari Joseph Lenai ni ati nginyagia kiroko kia umuthi maabitha a ugima wa mwiri ni mahotete kuoya ithimo cia andu 28 aria kuratuika maiye gukorwo makuruhanire kana mahutanirie na murwaru ucio, na oho akoria aria mangikorwo makuruhanire nake meyumirie niguo mathimwo kana mari na virus ici. Ni twagifuata andu aria othe makorirwo matunganite na mundu ucio kana magaikarania na mundu ucio. Timu yakwa ya madagitari ni yanjitie kumafuata na kuoya samples kuma kuri andu acio. Ukinyira umuthi kiroko hari andu 28 tuoyete samples kuma hario na tukamera mathie keheri-ini na nitutumite samples icio kuria Nairobi. Akiaria na andiki a mohoro thibitari-ini ya Nyahururu, Lenai hamwe na atongoria angi ni mahinyiririe muingi wa guku kwaga kuoya murimu uyu na itheru, noguo kumahinyiriria gwitikira kurumirira mendikithia maria maheanitwo ni thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri ta gwithamba moko, gwikira mask hamwe na mawatho mangi maria marongoreirio kunyihia gutamba kwa murimu uyu wa COVID-19. Coronavirus ira Laikipia na niturenda andu a Laikipia mafuate uria thirikari iramera. Uhoro wa gwithamba moko, uhoro wa kurugama kana guikara haraihu na andu aria angi, uhoro wa guikara mucii. Hindi iria urinyitwo ni thirikari uhenanitie ritwa kana ukaheana namba etari yaku ya kibandi kana ya thimu, iyo etagwo criminal offense. Wageire kuoywo haraka ihenya utwarwo igoti-ini na uthitangwo na woho ni tondu urenda kuraga andu aingi. Thiini wa Laikipia nitukoretwo na road blocks, na icio road blocks ni turambiria kugia na thina na andu aria marakorwo magithimwo kuu, na nitukuria andu ni maheane maritwa maria magiriire, akorwo ni namba ya kibandi, akorwo ni namba yaku ya thimu na ritwa riaku, tondu ndunamenya mundu ucio muikarite nake ngari-ini kana ni umwe na thina kana ringi mundu ucio ringi ni murwaru akorwo ataronania dalili cia murimu ucio wa corona. No we riria watuhe ritwa riri na mahitia turathie urathie ugakorwo wina mathina uri wiki, ugatambiria nyumba yaku, ugatambiria andu anyu, na tugakorwo ringi murimu ucio ni guthie na mbere na gutherema. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.